is red like rĩu tũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩte gũkũ rĩ, tũ gifts twa kũreherwo, but also red ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo ya Christmas, nĩ ũmĩ ĩrĩa ĩkĩragwo Christmas tree nĩ ino almost to this, eh, kana tene twĩnayo harĩa ũguo. Nĩ njũĩ Wangĩcitũ nĩ egũtuonia the red ĩho. Kethi ho guo nĩ red yo mbugua ĩno symbolizing blood. Ti Valentine? No. Blood, because kana kau gaciarĩtwo gũgoka gwĩka atĩa? Kũhonokia kĩrĩndĩ through the blood of Blood, okay. Jesus Christ. Ah. So andũ aingĩ matikoragwo moĩ significance ya Christmas tree, and there we go. So koguo at least nĩtwamenya tũtiroĩ. Aya, rĩu ĩ nĩkĩ gĩtũma like andũ magĩe na kamũtugo ga kũinũkia tũirio? Ũgakora nginya maybe ta rĩngĩ nĩ mũrugaga chapo nyingĩ 31st. Ta rĩu ũmũthĩ nona nĩ mweri 29, so rũciũ nĩ mweri 30, then 31st kamwĩra andũ mathi kesha. Ah, na wendio ũgathi kesha kũ nĩ ũkũnjĩra tũkĩrĩkia. So ũgakora andũ nĩ marĩ kaũndũ ga gũkua chapo, mũgathiĩ handũ rũracio, andũ magakua, mũgathiĩ katabia kau nĩkĩ gatarĩ gathira? One, andũ nĩ mendete irio cia mũingĩ mũno, maugaga nĩ irĩ cama. By the way, But onawe Wambũi-rĩ, wendete irio wĩrugĩire kana ũthiĩ ũrugĩrwo handũ? Irugĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩ, andũ mendete rĩu ũguo mũno. Rĩu wathiĩ mambũra thaa ici, mambũra kwĩna thigũkũ nyingĩ, Oi, gũthiĩ Ngai. kwa aunty, kwa jirani, ũkona mũndũ nĩarenda gũkua tũcabaci ga stew athiĩ ageke continuation. So wow, Merry Christmas. Merry Christmas. So far ndiũĩ wĩkũ na ndiũĩ ũra celebrate ra Christmas kũ, oro harĩa hothe ũrĩ, nĩtũkwendete. Nĩ tũĩ kwĩna andũ matainũka, maybe nĩ ũraruta wĩra ta ithuĩ. Nĩ tũĩ kwĩna andũ mainũkĩte, ona mwĩ nja mwĩkĩrĩte volume, mũratũigua mwĩ nja, mwĩ sitting room, angĩ hihi ta rĩngĩ ona mwĩ kũ obici-inĩ kũrĩ andũ, ti mũndũ wothe ũrathire Christmas. Na he angĩ makĩrĩ majuu o kũrĩa ũratwĩrorera, welcome. Rĩu twĩna mbũguo haha, Steve, na nĩ ũkũmenya atĩ nĩ ekwaga gũtũbundithia ũhoro wa safety. Na thaa ici tũrenda kũrora mũciĩ. Ta rĩu ũmũthĩ mweri 25, andũ nĩ mararĩkĩria sherehe, marahurũka Boxing Day 27, 28. Rĩu andũ ona aingĩ nĩ mambĩrĩrie kũinũka, na aingĩ nao nĩ hĩndĩ maroka nĩgetha ya mweri ĩmwe. Na aingĩ arĩa me mũciĩ rĩu makoragwo maboekeire mũciĩ, nĩ hĩndĩ kũrekwo general cleaning, thaburia ya ciene iria irahoetwo cia kũruga nĩ hĩndĩ iracokio, then angĩ nĩ hĩndĩ marahũra nguo. Ta ithuĩ kengwĩre, Christmas kwa mami kangĩ mai tũhũthia kũhũrĩra nguo rũĩ rwa mathioya. So mwĩna nguo nyingĩ, mũtihũragĩra mũciĩ nĩ ũndũ wa kwambatia maĩ, onakorwo no kũrĩ makanjũ, but githĩ ndũĩ gĩcagi ndũgatinde ũkĩhũthĩra maĩ marĩa mararĩhwo na mbeca, mũinũke mũkahũrĩre rũĩ. Aya, akorwo nĩ Laikipia, nĩ ngwĩraga gwitũ gũtirĩ rũĩ, nĩ dams cia kwenjwo. Amere menya ũrĩa andũ manja damu makaheo maguta. That is it. Nikĩo ũigua ngĩtetera Laikipia gũkĩra Murang'a, because Murang'a is more advanced than Laikipia. Laikipia. So no nyende ona ĩkinye hau. Then ũgacoka ũgakora mũgathiĩ demu mũkahũra nguo, kana akorwo nĩ maĩ marĩa ma ndobori, but macio me wĩra mũingĩ, so andũ mapreferga gũthiĩ demu. Rĩu kwanyu ndiũĩ mwĩkaga atĩa, no menya kwanyu nĩ kwa jeshi la net, maĩ marĩa mũberethi-inĩ. Ndigwĩciria gwĩ kũndũ Kenya tũngiuga kwĩna maĩ 100%, matirĩ thĩna wa maĩ matheru 100%, tondũ ona kũrĩa kwĩ maĩ no ũkoraga onokorwo nĩ mandamu kana nĩ marũĩ rĩ, tũtingiuga nĩ me 100%. Kwanyu nĩ makĩ, Lanet? Gwitũ nĩ ma demu, na nĩ kũrĩ some few mena borehole. No wega wakĩte wega rĩ, nĩ ũhotaga kũ harvest maĩ ma mbura, magakinyia mbura ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu he andũ aingĩ matarĩ thĩna wa So maĩ. Lanet gũtirĩ maĩ ma mũberethi? By the way, Mũrũnyũ ĩgĩtaga Kĩrũnyũ? Mũrũnyũ. Mũrũnyũ. Gũtirĩ maĩ? Mũrũnyũ ĩ Lanet Umoja sub county. Nĩ kũrĩ maĩ ma mũberethi ma dam, but matingĩhota gũ serve community yothe, like wĩna maĩ kuma Jumatatũ nginya Sunday mũthenya mũgima. Nĩ gũkorwo kwĩna ĩrĩa ĩtaga rationing. But they come to think about it, o thirikari ũguo ĩreka maũndũ ma SHA na kũmenyerera andũ kũrĩ-inĩ NSSF, njokete kũ realize Kenya gwĩ thĩna wa maĩ. Nĩguo biũ. Na ndũ-addressagwo, surprisingly. Niĩ thĩna wa maĩ nĩ ndirikanaga wa-addressagwo hĩndĩ ya Charity Ngilu rĩrĩa arĩ minister wa maĩ. Everybody knew nĩ minister wa maĩ hĩndĩ ya Alice Wahome. Reke tugage ma. Nĩguo. Acio erĩ nĩo marĩ matũma menye nĩ kũrĩ Maji House. Acio angĩ macagũragwo maĩ, niĩ ndimaiguaga, ona ndimonaga. So but Kenya nĩ kũrĩ thĩna wa maĩ, and it is good we address that. Koguo nginya thigũkũ ĩno, arĩa mwĩ thigũkũ, mũkĩririkane mũtigatige maitũ agĩikũrũka rũĩ, mũmenyerere maĩ. Na reke twambie na safety yo, Mbũgua. Maĩ na safety. Maĩ. Ĩgĩkinya nona kĩndũ gĩothe wambui mũndũ ara consume gĩkaingĩra mwĩrĩ, be it nĩ maĩ kana nĩ irio, kaingĩ nĩ ũkoraga ko citimanĩjĩtwo wega rĩ, nĩ icoka ikarehe mĩrimũ mwĩrĩ ta cholera na mĩrimũ ta ĩyo ũguo. Na nĩ ĩkoragwo ĩ very common. Ũiguaga mũndũ na kũu wathiĩ ũkaigua ng'ania nĩ ararĩ na tũgunyũ twa nda, gĩcagi-inĩ matwĩtaga tũgunyũ twa nda, na maũndũ ta mau ũguo. Na kaingĩ maingĩ maumanaga na indo iria ciraingĩra mwĩrĩ, maĩ na irio. Koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe tũkarora maĩ marĩa tũratũmĩra rĩ maumĩte kũ na tũramatũmĩra atĩa. Ko ũtũmagĩra maĩ ma ndamu kana ma rũĩ, hĩndĩ ciothe camũkagia maĩ, ũgacamũkia maĩ, ũkaiga maĩ marĩa ũranyua magakorwo nĩ macamũku. Ko nĩ irio ũkĩruga cai, kĩrĩa gĩothe ũranyua, tigĩrĩra nĩ gĩatherũka wega Na biũ. Nĩ weka wega. Wambui, reke ngũhe example. He example. Wauga kangĩma mũtũmagĩra maĩ Nkurima rũĩ. Mũberethi maumĩte Aberdares. Nona Nĩguo. Aya, rĩu macio githĩ matikĩrĩhagwo? Githĩ ndũĩ maĩ ma society? Nĩguo. Rĩu mũgekĩrĩrwo, MP wanyu akarĩha some money, then mũgekĩrwo na inyuĩ mũkarĩha cia kũingĩria na mũberethi, arabu nĩ marĩhagwo. Nĩguo. Kana nĩ ũtũmĩre kana ndũtũmĩre, nĩ harĩ standing fee. Nĩguo. Then nĩ marĩ makwanĩrĩria ma matangi Nĩguo. na marũĩ mathioya. Nĩguo. Rĩu macio maita macio. Nĩguo. But Laikipia gũtirĩ ma mũberethi, oi Ngai. Nĩ ndamu. Oi, ona Nacio kwanyu Leshau, angĩkorwo Leshau kwangĩ cigũtirĩ, rĩu gwitũ mĩrĩ gwĩtimangĩgagĩkinya. Mwathani Ngai nĩ rĩma bathĩke nĩ ũrwage burden ya handũ, nĩ ndĩ burden ya Laikipia. Nĩguo. Honestly, I do. Na ti atĩ ndĩrauga ũguo atĩ for future politics or what, but no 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 ũteithio ũrĩa ũngĩ mũndũ onaga, I would really want to consider maĩ. Angĩkorwo Leshau gũtirĩ rĩ, no ĩgũthiĩ mĩrĩ gũti kuma Leshau nĩ kilomita cigana? Rĩu gwitũ magakinya rĩ? Nĩguo. So gwitũ nĩ damu Nĩguo. Na ndobori ciendagwo nĩ missionaries. Nĩguo. Nĩciũĩ we anga mbugua Iria ndũhacilate cimeka- iria macocagĩra ũguo, yes. Ũgĩa ona moko makwa reciria manenehetio nĩkĩ harĩ gũcocera maĩ. Nĩguo. Then na maku, just that two. Rĩu no mwanĩrĩrie mambura. Nĩ kĩũria ũkũnjũrĩtie, nĩkĩo ngũcokagia. Nĩguo. Kĩa maĩ. Tũngĩaria ũhoro wa nakũrĩa Lanet na Mũrũnyũ, nĩ more advanced developed, because it's within the municipality ya No Nakuru. camũkire hakuhĩ na jeshi, you have all the priorities, but they ndiũĩ nĩkĩ thirikari nĩ ĩrĩ kaũndũ ga gũbeba kĩndũ gĩkonaine na thirikari. Though not really. Ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ andũ kũnyitana na makamua thĩna witũ nĩ maĩ as individuals mũgecokanĩrĩria. Reke ngũhe example wa boy, kwanyu nĩ mũrĩ nyũmba ya mabati? Ĩ ĩni. Nĩ Ndũgoka ndũkamĩkora. Nĩ kũrĩ ingĩ matarĩ. Nayo angĩkorwo nĩ mũrĩ nyũmba ya mabati rĩ, nĩ kuraga? Ĩni. Na nĩ kuraga, ũgakora hĩndĩ kuraga ta mweri ho o mũthenya o mũthenya, maĩ makaihũra matangi, matũraga maitĩkaga thĩ. Tũngĩhota kũ harness, gũkorwo Wakenya masapotwo kũ harness maĩ marĩa mothe maitĩkaga mbura ciaura, magakorwo nĩ mathiaga matangi-inĩ na mareserve gũkenjwo ndamu, tũngĩrĩmaga na maĩ mau, maĩ mau tũkanyua magakinyĩria mbura ĩyo ĩngĩ, thĩna wa maĩ Kenya ndwagĩrĩirwo gũkorwo kuo. Tarora Tana River na kũrĩa kũngĩ na Garissa, tuonaga mafuriko, maĩ magakua nginya ng'ombe na mbũri. After mĩeri 2, ng'aragu, mbũri ikanjia gũkua. Maĩ mau mangĩenjwo ndemu nene nene, o itũra gũgakorwo na ndemu nene biũ, magakorwo mothe maroka makaingĩra ndemu rĩ, ng'ombe icio na mbũri icio citingĩkuaga. Ndĩronire hwaĩ 22 counties kwĩna ng'aragu. Nĩguo. Oh God. Then 22 million Kenyans out of 58 million Kenyans, ndĩrenda tũ subtract mathabu, ndiũĩ kana nĩ wangĩciũgĩka na ihenya. 22 million matirĩ na irio. Rĩu mami aronire ũguo haya, arauga o mũndũ anine irio ciake na mũndũ acoke gwĩkĩra irio iria kũnina o mũndũ. By the way, mami abatarĩte gũkorwo head mistress. Gũtirĩ gũita. And we, yeah, but then, and which you understand. Nĩguo. So number one, koguo Christmas ĩno nĩkĩo ndĩrakwĩria hĩndĩ ĩngĩ, ndĩrakwĩra I think we nĩwe yagĩrĩra this Christmas. Ngwĩciria tu ĩho kũrĩ andũ aingĩ ĩhĩtũke kũrĩ arĩa yagĩrĩra, well and good. Nĩguo. So kwĩna wĩra mũingĩ. Yeah. And tukorwo twĩ mid December, meaning gwĩkinya February mũico na March rĩ, no ũkorwo kwĩna ng'aragu mũno. Na nĩ wega kĩrĩa mũndũ enakĩo thaa ici akĩrore wega na ahote kũririkana nĩ kũrĩ angĩ matarĩ na nĩ kũrĩ matagakorwo na o, rũciũ, na angĩ ona nĩ andũ a family. Koguo kĩrĩa wĩnakĩo thaa ici thigũkũ na kĩrĩa watigia warĩa thigũkũ. Kĩrore wega, kĩmanage wega, nĩguo nginya January na February ndũgakorwo nawe ng'aragu-inĩ But ĩyo. they do know that's a very good food safety tip, tondũ maita maingĩ tũroraga oro kwĩra andũ ndũkarĩe gĩkĩ, thambia wega, but tũtiririkanaga kwĩra andũ ũhoro wa preservation. Yes. Na we ũtarĩ na thigũkũ, Wambui-inĩ kũrĩ andũ matanarĩa cabaci na nyama na makona ta me odd one out. Aca, angĩkorwo wĩna thayũ, wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ũranyuire gatubia na twaru twaku thigũkũ, cokeria Ngai ngatho. Nĩ kũrĩ andũ, Wambui, maracieroragĩra ikĩrĩo, nyama igĩthiũrũrũka, ngũkũ ikĩhũra cama kũu ũguo, no ndangĩrũma, ndangĩrĩa nĩ ũndũ wa mwĩrĩ. Angĩ maracieroragĩra me thibitarĩ, Wambui. Ũngĩ rĩ, citingĩraga na ikauma wega, nĩ ikũingĩra no ikuma na mĩcibi na kĩ na kũ, e thibitarĩ ĩkĩrĩtwo mabaibũ cikĩrutwo, Wambui. No we ũrarĩa gatubia gaku, ũkanyua gatubia, twaru twaku wega, gacũrũ, wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩna thayũ na wĩna andũ makwendete, cokeria Ngai ngatho. Ĩno so no nyende tũririkanie andũ atĩrĩrĩ, mbũgua itũ ndiũĩ no werire andũ Christmas nĩ chapo na nyama, but right now priority ũngĩmĩrora nĩ kũhũna. Koguo kĩrĩa Ngai akũhe Christmas, tiga kũigua atĩ rĩu tũtinaruga chapo, tũtinona kĩndũ gĩa gũthĩnja, no mũrĩ o sawa. Nĩ njũĩ nĩ twĩroragĩrwo nĩ andũ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ water distillation, water purification, na water ĩyo ĩngĩ ĩtagwo kĩ, distillation, purification, marĩtwĩta na matũhe chance matwandĩkĩre SMS nĩgetha tũrĩũka, nĩgetha tuonie mwĩroreri ũrĩa maĩ, no wamenya haha tũndiraga na health, tũmuonie ũrĩa maĩ mapreservagwo na mapurifyagwo, na nĩ tondũ wa harĩa tũkũdiscussaga ũhoro wĩgiĩ harĩa watũtara ũhoro wĩgiĩ safety ya maĩ, ũrĩa mabatiĩ gwĩkwo. So ũngĩgĩkorwo wĩ hau no ũtuĩte ũguo no wega. Rĩu ĩ mbũgua nĩ haha ngĩ ũririkane kũruga. Aha. Ũrĩa tugire haha tũkĩanjia, andũ marugaga irio nyingĩ biũ, na nginya kũrĩa wathiĩ rĩngĩ nĩ waheo irio takeaway wainũka, no nĩ tũriganagĩrwo ũhoro wa mĩigĩre ya irio icio, kuma mĩharĩrĩrie-inĩ na mĩihũrĩre na gũciga cia mũrara, kũhandwo irio cia mũrara. Ũndũ wa mbere, kuma harĩa ha kũharĩrĩria irio, nĩ wega hĩndĩ ciothe ũgethamba moko ũtananjia kũharĩrĩria irio o ciothe, wĩthambie wega, tondũ moko mau rĩ mahutĩtie germs nyingĩ mũno. We matatũ-inĩ cuma, ta wĩcirie matatũ ĩyo ũthire nayo kana ũrathire nayo thigũkũ rĩ, cuma ĩyo ũranyitĩte na gĩtĩ kĩu kĩananyitwo nĩ andũ igana, ĩ nduthi ĩyo kwenyitĩrĩire ũũ, ĩ matunda mayo ũgũrire thoko rĩ, ũngĩkamanyita ũũ mahutĩtio nĩ andũ igana, mũndũ agoka akahihinya iembe, "Ah, rĩrĩ ti rĩru," ũngĩ rĩrĩ rĩngĩ gakinya rĩu no waka waiga kanua rĩ, rĩretwo nĩ andũ aingĩ mũno. Koguo we gwĩthamba moko na gũthambia indo iria wega, korwo nĩ matunda ũgathambia wega na maĩ matheru, korwo nĩ nyeni, matharũ, thũkũma, whatever it is, vegetable icio ciothe ũgathambia wega, ti kuma thoko na iembe ũkane mwana, "Rĩai, oyai," ũgacoka ũkona ciana ciothe iharĩtwo kũu. And then haha ke nguongerere point harĩ kũruga chapo rĩ, tũkĩhinga gĩcunjĩ kĩa mbere rĩ, and Merry Christmas, na ũtwĩtĩre ona ũreciria atĩ ndakwĩra nĩ ngũrĩte chapo, hatirĩ rĩu mwĩroreri. Koguo niĩ nĩ cireirwo ndĩroreire, we nĩwonete ndahutia kĩndũ. Na rĩu ĩ no mũndũ angĩhenania nĩanyitagwo. Twĩtaga gwĩta gwĩka atĩa, ũgathiĩ kũhera rĩu, cokera thutha wakwa, Mwathani Jesu. Aya, atumia makĩruga chapo rĩ, nĩ makoragwo methambĩte moko, but macokaga oro makĩruga rĩ, mũtu ũrĩa umire nduka-inĩ, of course ndũngĩgĩthambia bagiti, bagiti ĩkũnyitĩtwo nĩ andũ igana, magacoka oro magĩkanda chapo rĩ, makoya agaitĩrĩra mũtu o guoko kũrĩa, agacoka agakanda nakuo. Ona ti Ngai atĩ chapo ititũthũkagĩra. Na maratathi mau nomo macokaga makoha Makaro. Namo cabaci na ikarara nginya rũciũ. Na gũkua. Na gũkua. Na kwara na thĩ nĩ ndona nĩ ũhoro wa riko. Nĩ ũĩ kũruga cabaci, Wambui? Aca. Nĩ ũthongaga igatuĩka round? Tondũ ona ndiciendete. Kana ũthongaga ũgacoka ũgatinĩrĩria ituĩke cia round? Ke njuge ha chapo kũruga rĩ, ndiũĩ honestly, na ndiendete tondũ nacio ndiciendete. Ĩĩ, no mũcere nĩ njũĩ kũruga. Kapirao ndũngĩremwo? Aca. No ndingĩremwo. Aya, ndĩrakure ndarĩ Zanzibar, ndokire. How was it? Nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Nĩ ngũkwĩra mwĩroreri, Merry Christmas. Niĩ ndingĩhota kwenania. We ũrarĩ kũ? Mwĩroreri, ũrarĩ kũ? Twĩre kũrĩa ũrarĩ kana kũrĩa ũrĩ right now, no twĩtĩre thigũkũ. No gũkũ kwa Royal Media Services nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Na Mbugua, by the way, okay, mathĩ wanjĩrie ĩtagwo atĩa? Nyina wa John. Nake mami witũ etagwo nyina Mbugua kana nyina Bui kana nyina wa Mbui kana wa Rachel. Rĩu ũkĩinũkĩra nyina wa Nyina wa John wa Mũronyo. Ĩĩ, nĩ ngũkuonia ũrĩa tũgwĩka shopping. Ndũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ thoko. Ona ũrĩ o haha nĩ tũrĩ na Citizen Duka. Citizen Duka tũrabook indo. Nĩ ngũkuonia ũrĩa ũgwĩka na thimũ yaku ona mwĩroreri. Harĩa ũrĩ, tiga ũtinda ũgĩthĩnĩka, onakorwo wĩ Moyale, onakorwo wĩ Marsabit, onakorwo wĩ Turkana, onakorwo wĩ Laikipia gwitũ kũraihu, ũroya ũkandĩka kĩrĩa ũrenda, ũgacoka ũgathiĩ nduka-inĩ oro yothe, ũkoya kĩ indo iria werwo, na nĩ gũkwĩrwo gũthiĩ kuoya supermarket ĩrĩkũ, Quickmart nĩ gũkwĩra ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Koguo ũririkane shopping yaku gĩka twĩna Citizen Duka. Ũcoke nĩ ũranjĩrire gakari wagũthĩrwo na thutha nĩ karathondekirwo. Nĩ ka insurance rĩ. Ĩĩ, nĩ ĩracugurika. Nĩragacugurika, ĩĩ. Ĩra insurance ĩkwĩre we go. We go. Ũinũke nayo nginya Naikuru. Oh, We okay. go, WEE go. Ĩyo nĩ transport ĩrakũrĩhia bei rahisi sana. We Ĩgacoka go. ĩ ĩgagũtwara nginya kwanyu Naikuru. Ĩĩ. Ĩgagũkinya nginya nja, ũkĩingĩra ũkahingũrĩrwo mũrango, nĩ theru thĩiniĩ. Waingĩra ũgathana ũrĩa ũkwenda, akorwo ndũkwenda music. Ndereba nĩ ũramba kuonio license yake, nĩ ũramba nginya kuonio maũndũ mothe. Wĩigue ĩgakũiga nginya nja, ĩtige nginya waingĩra ngĩti nĩguo marĩbuĩria, matingiuma hau ũtaingĩrĩte gwaku. Yes. Ah, we go. Nĩ gũthiĩ. We go. Nĩguo. Atĩ rĩu taxi nĩ ĩrĩkũ, mwĩroreri? We go. We go. Good. Nĩ tũracokereria. Merry Christmas. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Njĩtagwo wakiri wa Mbui wa Nyũtũ na ndĩrakwendithĩria we mwĩroreri wa Inoro TV na mũno makĩria andũ nyendete a kũrĩa gwitũ Maragwa constituency kaunti-inĩ ya Murang'a, thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, nawe mũrĩmi, mũhũri biacara, onawe ũrutaga mawĩra matiganĩte, rekei twĩkĩre kĩo, twĩyake na tũkũrie Maragwa itũ. Mwaka wa 2026 Ngai aromũhe favor, arathime mawĩra manyu na mũrĩme gũkumia. Bora huanza na chakula bora. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Atĩ Yudi nĩ akinyũkia ikinya no ningĩ ũmenye itua nĩ rĩaku rĩa kana rĩu we nĩ ũgũkorwo ũkĩoya ũigĩrĩrĩki ũcio kana ndũkwenda kuoya ũigĩrĩrĩki o wothe sabi. Ati ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga, ngari icio ciathiaga mũthenya wa thigũkũ. Rĩu reke ndĩmwĩre mambura ma Christmas nĩmo maya. Niĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kũmwendithĩria kirithimathi njega. No ona ngĩmwendithagĩria kirithimathi njega, barabara ici rĩ cikwenda gũthiĩ kahora rĩrĩa mwathiĩ gũkũngũĩra na andũ anyu. Ngari angĩkorwo nĩ ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũndũ ũmwe, angĩkorwo nĩ ya andũ atatũ nĩ ya andũ atatũ. Ririkana kwĩyoha kamũcibi nĩgetha ũhote gũkinya Jerusalemu kuma timu mũgambo wa mũrĩmi. Tũrakwĩra Merry Merry Christmas. Ngari icio ciathiaga kũ, icio ciathiaga, rũri rũthiaga. Hena kababu. Merry Christmas mweri 29 na nĩ twacokereria ithuĩ gũkũ no gwĩkena ngwene tũhũnĩte biũ gũkũ ro media mũndũ angĩkũhenia ndahũnĩte. Sisi tumeangaliwa na sikukuu onoreshire reo, that's family my dear, good family. Na nĩ twerana atĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ tũrathiĩ na we go. Wĩ ndereba wĩyandĩkithie nona haya kũrĩa kwenyu nĩ njũĩ nĩ mũrĩ youths na nĩ mekĩte driving aingĩ nĩ matige gũikara ũguo. Rĩu mekũka mayandĩkithie 20 42 5 20 42 5. Woka gũkũ kwa Wigo ũmere atĩrĩrĩ ndĩ ndereba, kĩndũ kĩa mbere ũgwĩtio license na ID number ma confirm kũrĩa kwa NTSA kana wĩ registered. Mona wĩ sawa kwa good conduct kũrĩa DCI wĩ sawa, ũkĩnengerwo ngari yake, ũkĩnengerwo license ya cooperate na Wigo. We akorwo hihi ta rĩngĩ warĩhia customer ngiri ũkainũka na 900. Wanyita? Yes. Ũkainũka na magana maigana? Kenda. Acio angĩ no amenya mainũka na cigana? Nini mũno. Ona no mainũke na igana. Rĩu gũkũ gwitũ ũrainũka na 900. Rĩu gũkũ tũgagĩtigwo na kĩrĩa tũgĩtigwo nakĩo nĩ tondũ no mũhaka tũkĩrĩhe wĩra. Koguo rĩu andũ arĩa mũtarĩ wĩra na nĩ ũrĩ na gakari gaku, ĩtĩkĩra gũkoya wandĩke Wigo. Na we Mbũgua no woe Wigo nĩguo. Defensive driver ũyũ nĩ atĩ ũikara ũguo mũgũrĩre ka Wigo. Nĩguo nĩguo. Athiĩ nako. Nĩguo. Atĩ wi? Wigo. Wigo. We oro harĩa ũrĩ gũtirĩ handũ Wigo ĩtarĩ. Wĩtie 20 42 5. Na nĩgetha ũke ũcoke ũririkane shopping wĩke na Citizen Duka twĩnayo gũkũ. Tũthiĩ na mbere Mbũgua witũ. Thank you. Yes. Ĩno thigũkũ Wambũi rĩ nĩ njega. Nĩ njega biũ. Nĩguo. Rĩu tũkugaga andũ makorwo na careful mũno ũrĩa mara preserve irio. Irio iria ciatigara rĩ Wambũi nĩ wega andũ marore tondũ Wambũi irio citigaraga no igatuĩka mishandled. Ũgakorwo nginya ciĩkĩrwo mathaburia mena gĩko, arabu rũciũ rĩ igakorwo nĩ ciatuĩka contaminated. Kana rũciũ andũ magatukania irio fresh na Ingĩ cia ira ikaruganĩrio hamwe. Rĩu comics irio cia fresh na iria cia ira, kana comics handũ irio cia ira. So what happens after thigũkũ rĩ, ta rĩu ũmũthĩ tarĩki 29, ona ũngĩra mwĩroreri atũme message ũrĩa ũraiguaga nda ĩkĩmũkunya kana araharwo kana ena food poisoning, ta maka nĩ ingĩ biũ, Wambui, na ingĩ biũ nĩ ũndũ wa irio kapirau karĩa gatigarire rĩ, kana gakũkũ gagĩkĩrwo marination na tũndũ tũngĩ ũguo rĩ, gagĩcoka gakĩrara rĩ, rĩu nĩko rĩu kararĩa mararĩa gatarĩ kahandled wega. Ũgakorwo nĩ kwagĩa rĩrĩ tũmĩrimũ twanjagia gũbuata andũ after thigũkũ, twanda na gũthebea na maũndũ ta mau. Na gũtimakanage nĩ njĩra mũndũ level ĩrĩa arĩ no njega. Kwĩ mũndũ ũrugire na ngũ, kwanja ngũ ciĩ chapo njega mũno, ona kana gathubu, nona thubu mwathĩnja mbũri, thubu ũtherũkĩte na ngũ nĩ ũrĩ kaũndũ kega. Kũrĩ marugire na makara, kũrĩ marugire na stove, angĩ na meko, angĩ na ngasi nene. O njĩra iria mũndũ arugire, kana nginya harĩa grill-inĩ, ta inyuĩ athuri nĩ mwendete harĩa kona mũgacina nyama. Tũkũhandle safety atĩa ya mwaki na safety indo ici ciothe tũrahũthĩra, na nĩ tondũ nĩ nguonire na fire extinguisher? Nĩguo, nĩ thengiũ wa Mbui. Now mĩtino kĩrĩa mambura-inĩ ma thigũkũ rĩ, nĩ kũrĩ mĩtino ĩkoragwo mũno, na mũtino ũmwe ũkoragwo nĩ mũtino wa mwaki. Nĩ ũkoragwo common mũno mũno mũno, na o mwaka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, nĩ gũkuaga on average andũ 1,000 kumana na mĩtino ya mwaki. Ũrĩa tuonaga ũhoro wa mĩtino ya barabara, on average andũ 5,000, mĩtino ya mwaki on average 1,000, mĩtino ya kũgwa kuma nyũmba ĩra andũ magĩaka, construction safety, ũgakora nĩ kĩndũ 4,500. Rĩu andũ aya mahĩaga kaingĩ me mĩkawa-inĩ kana kũrĩa mararutĩra wĩra kana mĩciĩ-inĩ rĩ, mĩtino ya mĩaki nĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩrio mũno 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 mũno. Na nĩ wega hĩndĩ ciothe kĩndũ gĩothe tũreka mũciĩ, whether nĩ kũruga tũraruga kana nĩ tũraikia fireworks kana nĩ sherehe o ciothe twĩ nacio, nĩ wega tũkorwo fire safety conscious mũno. Ko nĩ tũgĩcanji thimũ na tũgĩtũmĩra indo cia thitima, tũtika overload circuit. Ũkoraga ka socket kamwe kahũrĩtwo extension, extension ĩgaconnectwo na extension ingĩ, igakorwo gakuĩte indo nyingĩ mũno, na no ũkorwo nĩ ũndũ wa overload ĩyo rĩ, no gũkorwo na mwaki. Ũgakorwo he andũ angĩ rĩngĩ nĩ mũndũ ũgucagia gathigara, agucia, arĩkia na gathigara gake agaikia na hau, na hĩndĩ ĩno kwarĩte rĩ, gũgakorwo kwĩna nyeki nyũmũ kana kwĩna maratathi mauma kũu, mwaki ũgakana. Korwo nĩ ithuĩ tũgũcinaga kanyama rĩ, kana gĩcagi-inĩ wa Mbui, ũkoraga twakagia mwaki na hau nja, hena andũ mararugĩra kamũkimo na hau, arĩa angĩ mararugĩra thubu na hau. Rĩu twaingĩra nyũmba kũrĩa rĩ, tũkariganĩrwo atĩ kũhoria mwaki ũrĩa, na kũhoria mwaki biũ nginya gũita maĩ hakorwo rĩrĩ hatirĩ na makara mena mwaki. Rĩu karũhuho goka kanini rĩ, no ũkore gakara kamwe nĩ gakuo gatwarwo kũraihu mũno nĩ rũhuho na gathiĩ kwagĩa na mwaki. Ona ũkoraga rĩngĩ muma nyũmba no mũgũnda nĩ ũrahĩa, kamakara gaikirio mũgũnda na kwanjia kũhĩa. Nĩ ũkoraga ningĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ, okorwo nĩ ta ngasi, akĩruga ngasi nĩ yaripũka kana maguta nĩ marũga kĩrĩa-inĩ, rũgĩo-inĩ, na kĩmwaki gĩakana gĩanyita kateni ũguo. Kono nĩ sherehe, nĩ tokorwo nĩ kuma na tũ birthday na anniversary, mwakia mĩcumaa, alafu mwariganĩrwo mũkĩina mũgĩ celebrate, mũcumaa wagwĩra kana metha ĩyo. Metha ĩyo haumana na gĩtambaya hau, mwaki wa munda. Na nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ angĩ rĩngĩ ona thitima nĩ ĩkũrĩte, thitima yora rĩ, twakia mũcumaa, twariga thitima yacoka rĩ, ũkariganĩrwo kũhoria mũcumaa, ũgwakana, ũgĩũka gũthirĩkĩra rĩ, ũkore nĩ wanyita gĩtambaya na nyũmba nĩ yahĩa. Aya. Rĩu nona ũguo mũndũ wanatwarithia baithikiri nĩ arĩ karemaga qualification ka license. Ona mũndũ wothe ũrugaga nĩ anahĩa, anaminjũkĩrwo rĩngĩ nĩ guoko, nĩ gũkũ, nĩ magũrũ, akĩhĩa ũguo. Koguo nĩ ũkoraga mũndũ no arũgĩrwo, no aminjũkĩrwo nĩ maguta na ahĩe. Aya, no ũkore rĩngĩ andũ maruga rĩ, nĩ wateng'ũra maĩ hau kana cai, mwana agĩthaka rĩ, agwa maĩ-inĩ, na nĩ very common mũno nĩ ũndũ wa thikũ ici, Wambui, kwĩna distraction nyingĩ mũno. Ũkĩruga rĩ, ũrona mũndũ akĩruga e TikTok akĩrorera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, athekete, akenete akenete. Rĩu ona nĩ acuririe irio ici, irio nĩ icurire, arora TikTok agĩkĩraga cumbĩ. You know, maũndũ ta mau, macani, cai, kana ũgakora nĩ ateng'ũra maĩ o akĩroragĩra kĩ thimũ. But then I remember, I think nĩ twaignoire Rose Muhando. Nĩ agĩte na revelation akaina rwĩmbo rwa Facebook, Facebook something. Na ũngĩrora thaa ici rĩ, ona nĩ ũrakora andũ aingĩ matirĩ na concentration, mũndũ e thimũ-inĩ, akorwo nĩ wĩra, nginya andũ aingĩ marabutwo, mũndũ arabutĩrwo thimũ. Ũngĩrora andũ aingĩ maraingatwo cukuru, Gen Z maraingatĩrwo thimũ. So as much as bethe twerirwo tũkenina na kĩ na ũgĩ Na witũ, ũgĩ witũ. tondũ rĩu rĩ, nĩ watinda na thimũ, ũcio nĩ ũgĩ wa mũndũ waingatwo wĩra. Ũngĩoya thimũ ya mwendwa waku, ya mũthuri kana mũtumia, ũgĩcaria mahĩtia, no ũkũmona. Nĩ ũkuona mũndũ ũramwĩtire sweetheart na kũ kana baby na ndarĩ na intention. Anga Mbũgua he kaũndũ ũgereire we kau kauma very, I can see it has come from somewhere. Nĩ rĩrĩ. Tageithia mame nyina ciana mũci mũgeithie kau nĩ ndĩrona he handũ. Ndamũgeithia. I Etagwo hope you are atĩa? enjoying the show. Etagwo Mama Zanet. Mama Zanet. Kana Mama Israel, kana kuga my mother. Ĩĩ, ngũragia nyina Israel. Tondũ ndĩna ma nĩ ũrĩtie he ka SMS yonire. Mama Zanet gaitũ na angĩciona nĩ gakumũra, "Hi Mbũgua, will you be available for your show?" That is all. Nauga hau, "Thanks dear," ndiuma na ũru no ndĩratetera rĩrĩ akenya aingĩ tondũ ndĩ counselor, nĩ tũkoranaga na maũndũ mau maingĩ mũno. Ũngĩũria andũ aingĩ rĩ, family ĩna kĩũndũ rĩ, thimũ harĩ o kaũndũ gakoniĩ na thimũ. He mũndũ atũmĩire mbia kana agĩtũmĩrwo, he mũndũ amũhũrĩire thimũ kana magĩchat ũguo. Ona kana ũguo tũ message tũrapop thikũ ici. Ona ũtarĩ ũramĩhingũra rĩ, korwo nĩ yonanĩtie tũũndũ twa mbere tũtatũ. Tũtarĩ twega na kũreha na nĩ irehaga nginya history. Wamwĩrĩte ndũrĩ wakorwo na mũndũ, history ĩgakũri ĩkarehe memory nona rĩu tũũndũ ta tũu ũguo. So nĩ wega hĩndĩ ciothe as you interact na kũu family, kũu mũciĩ, tigana na thimũ yene. Kĩrĩa ũracaria nĩ ũgũkĩona ĩni na nĩ gĩkũrehe mwega. Kĩrĩa ũtoĩ, tigana nakĩo. Rĩu ngũcapũra hau kuga ha TikTok andũ makiruga. Nĩ ũkora Cigacura. Ĩkarehe kĩndũ tũtarĩ distraction. Thikũ ici kwĩna distraction nyingĩ, kwĩna icio cia thimũ, kwĩna TV, tũbipindi tũroka twega mũno ũkerorera. Nĩ ũndĩrorera kĩmiti mũgambo wa mũrĩmi. Mũno. Twaririe rĩu nĩwona rĩu wĩ hau rĩ mũgĩtheka rĩ, ũkariganĩrwo na rĩngĩ ko nduma kĩabu rĩ, no ũkorwo nĩ wariganĩrwo nĩ But heki. this is very interesting. Ĩ mũno. Na tũmaũndũ ũguo. Ĩ, na aingĩ by the way Inooro TV. Nĩguo. Ĩ nĩkĩo tarĩu tũratũra happy 10 years onakorwo no Christmas. Oh, yeah, it been a journey. Happy tumite anniversary kana tumite atĩa? Anniversary. Because of the achievement, the Decade. impact, even igi narrow down, even Inooro TV now narrow down to ndagĩtarĩ, andũ arĩa manoka kipindi kĩa ndagĩtarĩ Wambui, experts ya ũrĩa ũrehaga haha, the impact ũkoraga wathiĩ gĩcagi ũrakora atumia nĩ matuĩkire nginya ta mandagĩtarĩ. Akwĩra ndagĩtarĩ gĩkonyo, atwĩraga ndagĩtarĩ wa Ona nĩ ha nĩ nyuki. ũmũthĩ njamu-inĩ mekwĩranaga rĩu me ngari-inĩ matiraigua nĩ ramaigua. Ndamenya he ngire. Now, even when you go to heaven, ona no ũrũgamie kesi, "God, I did this," nĩ ndekire ũũ. We ona wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ PhD. Amen. Tondũ ndagĩtarĩ acio othe, they are othe makoragwo experts na mokaga haha nona na magacoka makiheana information ĩrĩa ona wethe ndũra rĩu wĩna learn ya Dr. Karano, Dr. acio othe. Ona ya Accumulation na ya Mbũgua na kwĩra safety first, mau mothe me mũtwe waku. Ciana hazard, ciana gĩcagi tarĩu ũguo rĩ, kũndũ gũtinaura this December, no ndiũĩ kwanyu to season itihanaine. Nairobi gũtinaura. Nĩ ĩratataga, yes, but not really mbura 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 mbura, but nĩ ũkoraga ciana hihi ta rĩngĩ hazard nĩ ciathiĩ rũĩ kwĩrorera, itiramenya kwĩna nyeki nyoroku kũndũ, nĩ mameria waru, nĩ marĩanirie mũno, all that. Now, ciana nĩ ciendete, nĩ very daring na nĩ ciendete ku explore maũndũ. Na twana tũnini kwanja rĩ, below 2 years rĩ, nĩ mendete ku explore na kanua. Kĩndũ gĩothe mona rĩ, nĩ mendaga gũ taste, kũmeria, kũmumunya. Rĩu ona gacuba kena ndawa, for example nĩ ndawa ya ng'ombe rĩ, kana ya kũhũra ya mĩgũnda ya mĩmea rĩ, Nĩ karenda kũiguĩca kũnyua, gakora na betũrũ kana maguta ma tawa rĩ, nĩ gekũnyua. Akora na kĩndũ o gĩothe, akora na gathumuni kanua, akora na kanyamũ o gothe, mwana ambaga gwĩciria kĩ kanua. Nĩ kũrĩ age ĩngĩ nao explore nĩ kũrutania indo. Nĩ akora waya thitima nĩ arenda kũrutania amenye nĩkĩĩ gĩ thĩiniĩ. Ona TV nĩ arenda kũmenya Wambui wa gwĩkwo ndagĩtarĩ rĩ, tareke ndĩmũkuhĩrĩrie, tareke ngũthangũthe nyone kaneho. Kaneho na ndĩmũgeithie. Nĩwona rĩu ũgakora nĩ matũrire TV, nĩ mahaicire kũndũ igũrũ, ũgakora mwana waya igũrũ kana kũndũ ta kũu ũguo nĩ very daring. Mathiĩ rũĩ rĩ, mwana rĩ atũire estate, maĩ marĩa anona manene rĩ nĩ magĩtherera barabara. Rĩu nĩ athiĩ gĩcagi ekũrĩa kangĩ mathioya rũĩ, na tondũ nĩ mathiaga swimming pool gũkũ rĩ, ageciria rũĩ rũrĩa rĩ no ta swimming pool ĩrĩa akĩ athiaga akadaivu. Rĩu ciana nĩ very daring na nĩ mendete ku explore maũndũ. Ona ng'ombe nĩ arenda kũmenya ng'ombe ĩno rĩ, iria rĩrĩ rĩ, he kĩndũ anona social media, arenda gũthiĩ kuonga ng'ombe kana arenda gũthiĩ kuonga bunda nĩ agũthwo iteke, nĩ arenda ageciria mbũri na bunda nĩ the same, nĩ arenda kũmĩhaicĩrĩra. Rĩu nĩwona rĩu akora mwana nĩ agereirwo ngero. Ona kariaria kũrĩ ciana citagimaraga nĩ tondũ atĩ nĩ ihinda rĩa kũgimara still, bathe tũtingĩriganwo nĩ arĩa mũragimarire, congratulations. Na ũgakora mwana athire kariaria-inĩ nĩ akĩũĩ nĩkĩ akagimara kĩa hinya atakinyĩte tondũ nĩ athire gĩcagi ku explore. So na kwĩromithia njũrũ. Aha, acio rĩu nĩ arũĩ-inĩ. Nĩ tũrenda kũrora irathi ciothe na mĩciĩ yothe, na tũgĩcoka nĩ tũramenya kũrĩ andũ fine no korwo mũrarĩ Zanzibar tani na mũragĩ swim na koguo kana kwanyu kwĩna swimming pool. By the andũ maendelete by the thikũ ici nĩ ũramenya ũrakora mĩciĩ ĩrakwo gĩcagi ũkarigwo kana nĩ mũciĩ wa gĩcagi. Nĩguo. We anyway, koguo no korwo kwĩna kwa mũndũ tũraria kwĩna swimming pool, kwĩna ũngĩ kwao hita rĩngĩ nĩ toguo tuga kwĩna horse, ndũkariganĩrwo andũ mathiĩte starehe kũndũ gũtiganĩte, kwĩna mbarathi one, na gũkũ guothe nĩ kũrabatara safety. No gũke mwaki bahati mbaya tũgwĩka atĩa? Ũririkane nginya hita rĩngĩ no kũrĩthambio, tũgwĩka atĩa? So twacokereria ũgũtũkora haha ũguo na tũgũka nĩgetha twambĩrĩrie gũkorwo atĩ tũgĩkuonia one of everything, each one of harĩa ũrona ĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Ndũgathiĩ haraya. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Tulipewa supplies na Safaricom wakati rais alikuwa anafungua nyumba pale ya credit 1000. Kila mtu wa boma alipata 1000. We have been here for 6 months. Tunashanga hii a bit imekuwa forever ama what is happening. Ikaria mũkuru gũtetia thirikari nĩ gũcerithĩrio kwa mbeca iria merĩirwo. Mũrutwo kũra mũciĩ thutha wake na aciari gũkararania thukuru ũrĩa egũthomera senior school. Ngahĩha gũtuthũka mũgũnda-inĩ wa Gĩbiko Kajiado ũrĩa ũkoretwo na ngucanio. Ona caitani angĩteng'ererio bara ĩno ta makai ndangĩũrĩra nĩ ũrĩa ena marima. Ĩthũkĩte ona gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ombĩtwo. Aikari a Rongai na Ikuru gũteta nĩ barabara ciao gũthũka. Kuria Mathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makuĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ 3 na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29, mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tũkambagĩrĩria thaa 4 tũkarĩkia thaa 11 tũkagĩa thaa break mũthenya wa 31 tũrĩkie thaa 7 tũcoke hwaĩ-inĩ tũke keca nene ĩrĩa tũkarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka kũraisa again nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Christmas nĩ yakinya rĩngĩ na akorwo kwĩ mwaka wathiĩ na ihenya nĩ ũyũ wa 2025. And by the way, nĩ tũrakena tondũ this is the first Christmas tũra celebrate hĩndĩ ĩrĩa tũrakũngũĩra mĩaka 10 kana 10th anniversary ya Inoro TV. Koguo kũrĩ ithuĩ nĩ Christmas ya mwanya. Mĩaka 10 tũgũtungatĩire na rĩu nĩ gakinya kahinda kangĩ ga gũkwĩra Merry Merry Christmas kuma kũrĩ tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Mũturi na handũ-inĩ ha timu yakwa yothe ithuothe tũrakwendithĩria Merry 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 Christmas. Well, Merry Christmas. Royal Media Services nĩ tũramwendithiria Merry Christmas. Na ndakwĩra kahinda-inĩ gaka ndũgateceke nĩ tondũ wa kuma haha ũgĩthiĩ harĩa hangĩ. Ona tiga gũtinda ũgĩetana na mbathi atĩ na matatũ mũkĩigĩra mĩrigo kũrĩa nginya ĩgũage. Twĩna Wigo. Wigo ici nĩ ngari iria iragũkua kuma gũkũ kwa Royal Media Services igagũkinyia harĩa ũrathiĩ. Na twĩranire mbugua nĩ 202 for good. Aya, ũgĩthiĩ harĩa SMS-inĩ ya 20425 nĩ ũrahota kũmakora. Angĩkorwo wĩ ndereba twĩra na ndũgaikare ũtarĩ wĩra na wĩna gakari karĩa, no ũkorwo nginya hei dividend ciaku cia sacco nĩ mũraheirwo mũkĩrĩkia mwaka ũyũ, ĩtĩkĩra kwaga gũcihũthĩra oro ũguo, ũthiĩ ũgũre gakari ũke nako ũka brand Wigo wega. Wigo ndũrarigwo nĩyo tondũ it's very colorful, ĩna orange ota orange ĩno itũ ya Citizen TV, ĩna ka orange kega, ĩna ka blue kega, igakorwo nĩ ngari theru thĩiniĩ. Mbũgua ndereba ũcio nĩ license, nĩ aroretwo maũndũ mothe. Ũgacoka ndereba ũririkane atĩ ũroya gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mbeca iria ũrathũkũma, na makĩria ma ũguo ũgacoka ningĩ rĩ, ũgakorwo atĩ we wĩ mũkuo wĩna rũtha rwa gũthitanga ndereba angĩgwĩka ũru, na nĩ ũkũhota nginya gũkorwo atĩ ngari ĩno no ĩkũrute haha ĩgũtware nginya nĩ kũringana na ĩrĩa ĩkwenda. Wenda gakari kanini, wenda kĩrori, wenda nginya ngari Nissan, ciothe twĩ nacio. Kuma mũciĩ ũrĩkũ? Ũngũraga nĩ mũciĩ wa everything, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Koguo twĩna Wigo. Ũcoke ningĩ ũririkane Citizen Duka, twĩke shopping tuthiĩ Christmas. Koguo mũrũnyũ tũrainũka na Christmas yo wa Rachel nĩ ngũgũkĩra na indo cia mweri ĩmwe kũhingũra mwaka. Yes. Nĩguo nĩroneka rĩu mbũgua itũ rĩ, ndĩrenda ũnyonie rĩrĩ. Yes. From the word ũkwenda twambie haha he. No twanjie hau hakuhĩ nawe. Ũyũ by the way. Yes. Nĩguo nĩguo. Na nĩ wamenya bado no tũrĩ session hakuhĩ nawe Inoro FM. Nĩguo. Haya. Rĩu ĩno ĩtagwo first aid box kana first aid kit. Na ũngĩrora Wambui rĩ, first aid kit ĩno nĩ nene, ĩtagwo occupational. No ũmĩtũmĩre gwaku mũciĩ, kanitha-inĩ, cukuru, arĩa me mawĩra-inĩ, maobici, makambuni. Ĩno indo iria ciĩ hau no cikorwo handũ hena andũ matakĩrĩte 50. Wĩna andũ 50, 30, 20, ĩno ĩna indo andũ mangĩgurara nĩ ĩkũhota gũteithia andũ acio. No tũcũthĩrĩrie. Ĩĩ, no tũcũthĩrĩrie. Rĩu first aid kit ĩno rĩ, ũndũ wa mbere hakoragwo na karatathi kau tuona hau igũrũ, gakoragwo na instruction list gakuonania rĩrĩ, mũndũ angĩgurara rĩ, ĩko ĩko ĩko, na nĩ gakoragwo na list ya rĩrĩ indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo thĩiniĩ. Rĩu wanjia haha rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo accessible kĩa mbere wahingũra first aid kit rĩ, nĩ gloves cia kũgitĩra rĩrĩ, angĩkorwo cia kũgitĩra infection, angĩkorwo for example mũndũ ũyũ ũreka first aid nĩ ara bleed rĩ, no nĩ wagĩrĩirwo kwĩgitĩra, nĩ part of iria twĩtaga personal protective equipment. Glove nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo cia mbere haha igũrũ biũ. Rĩu wekĩra gloves rĩ, rĩu kuma hau ũkĩ-assess mũndũ ũyũ rĩ, nĩguo ũkũmenya ũkũhitaji kĩ. Ta ĩno nĩ tũmĩtaga alcohol swab, no ĩteithie kũhura karonda karĩa harĩa mũndũ agurara. Alcohol swab kahanaga ka wet wipe, ka wet wipe kena antiseptic solution. Rĩu no ũhure kĩ karonda kau wega, ũcoke ũgakunĩke. Aya, wakunĩka karonda kau wakahura rĩ, nĩ ũgũkora kĩndũ twĩtaga kĩrĩa sterile gauze swab. Gaka nĩ gatambaya kanini ũngĩoha kĩ karonda kau wega, kana ũkunĩke karonda kau ũcoke wohe rĩngĩ na bandage. Twathianga he kĩndũ twĩtaga thermal blanket. Thermal blanket, ũguo ũraigua ĩgĩtwo thermal blanket kana emergency blanket, ĩno nĩ mũrĩngĩti mũgima, no wĩkunĩke nayo. Ĩno nĩ angĩkorwo mũndũ nĩ agurara na nĩ a bleed mũno, nĩ aita thakame mũno rĩ, ũrenda gũ prevent shock, woha karonda karĩa, kĩronda kĩrĩa wega rĩ, ũgacoka ũkamũkomia na ũkamũkunĩka. Na ũgĩkunĩka ndũrakunĩka nginya mũtwe, wakunĩka angĩkorwo he andũ magurarĩte, wakunĩka mũtwe tugaga ũcio nĩ ahurũka. Koguo korwo nĩ first aid, we mũkunĩke wega nginya haha wega, wĩte ambulance. Hena indo nyingĩ haha. Hena ĩno twĩtaga tourniquet. Tourniquet nĩ tuge mũndũ nĩ atemwo haha, nĩ araminja thakame nyingĩ biũ, na wageria kũ apply pressure thakame ĩtige kuma rĩ, no ĩrauma. Kana rĩngĩ nĩ amputation, nĩ atemwo, thakame hau ĩkĩrũga, ũkohera haha igũrũ na tourniquet. Nĩ kũrĩ tourniquet nini na nĩ kũrĩ nene. Nĩ kũrĩ magathĩ, nĩ kũrĩ the normal scissors, na nĩ kũrĩ mangĩ twĩtaga trauma shears, makoragwo mekũnjĩte ũũ. Magathĩ maya makoragwo ma kũ expose kĩro. Tuge for example mũndũ nĩ atemwo haha, ũgatinia nguo wega nĩguo ũkinyĩre kĩronda. Na ũgĩtinia nguo ĩyo, Wambui, ũmenyage rĩngĩ nĩyo Sunday best, mũndũ ũcio no ũsave muoyo wake, no ndakanariganĩrwo ule ũrĩa watinirie nguo yakwa nona. Koguo ũgĩtinia rĩ, tinĩria haha hemu-inĩ, joint-inĩ kana ga straight wega, nĩ agacoka amĩtware gwa bundi. Na nĩ kũrĩ indo twĩtaga wound dressing. Wound dressing kwĩ namba mĩthemba, ta ĩno ũngĩrora yandĩkĩtwo number 7, nĩ gũkorwo na number 7, number 8, number 9, kũringana na kĩ na kĩronda kĩrĩa kĩho. Na hena indo ingĩ nyingĩ biũ, hena indo ta hakuhĩ 30 haha tofauti tofauti. Ta rĩu mũndũ angiunĩka rĩ, kana akorwo na kĩndũ twĩtaga sprain kana strain, ũrĩa mũndũ augaga nĩ agonyoka, wohaga na crepe bandage, ũkoha wega hau, ũgacoka ũkamũtwara thibitarĩ. Nĩ irĩ kamũ twĩtaga triangular bandage. Triangular bandage wana Wambui mũndũ aunĩkĩte, aunĩka kũgũrũ rĩ, kana guoko rĩ, agekĩrwo kĩndũ ta arm sling, ũgacuhia guoko ũũ, ũthondekaga na triangular bandage. Nĩ kũrĩ antiseptic solution, na nĩ kũrĩ kambuni tofauti, ndikũgweta kambuni icio, no nĩ kũrĩ antiseptic solution ya gũthambia kĩronda. Nĩ kũrĩ firm liniment, ya gũthugua, ta rĩu ũkĩmacaji mũndũ kana ũkĩthugua harĩa agonyoka, nĩ agĩa na sprain kana strain, no ũtũmĩre firm liniment. Wambui, nĩ kũrĩ nginya biringi. Biringi rĩ, no ũteithie gũcaria kĩ msaada, gwĩtana, gũcaria attention. Nĩ kũrĩ Baba tũtikũmuonie no ĩho. Nĩ kũrĩ gaka twĩtaga gallipot, na nĩ kũrĩ tũngĩ twĩtaga kidney dish. Kahanaga sacramenti. Karĩa ga batha. Rĩu gaka rĩ, ũitagĩrĩria ka antiseptic solution karĩa ũrathambia nako kĩronda, arabu ũgakunĩka. Rĩu haha nĩho ũgwĩkĩra cotton wool kana kana cotton ball, ũkaĩkaga atĩ ũkĩhura harĩa karonda. Nĩ kũrĩ bini. Bini ici cikoragwo ũkĩoha triangular bandage ya ũgĩthondeka sling rĩ, ici nĩcio iteithagia rĩu gũkoha wega, ũkanyita wega. Ĩĩ. Good. Ĩĩ, gaka nako nĩ ga tweezer. Ga tweezer, ta rĩu Wambũi, mũndũ no akorwo nĩ atathwo nĩ njũkĩ na kamũgwĩ ka harĩa nĩ ũgũkoya ũkagucie, kana mũndũ nĩ athecwo nĩ karũkaraco kana mũigua, ũkarũma ũkagucia. No angĩkorwo mũndũ nĩ athecwo nĩ kĩndũ kĩnene, rĩngĩ kahiũ kana banga kana kĩmũtĩ, ndũkagucie. Wagĩrĩirwo wohe wega o hau kĩrĩ, akarutĩrwo thibitarĩ. Tũmĩtaga Nĩ kana kĩrĩa gathecetwo nĩ theci ĩ, mũtwe. Gakuire tondũ maugire atĩ marutire too soon. Matingĩahutirie, onakorwo gathire thibitarĩ gatahutĩtio, but they had already messed up nĩ tondũ wa kũgeria gũtheng'enyũra. E, mũndũ angĩthecwo nĩ kĩndũ o gĩothe kĩingĩre mwĩrĩ, ona rithathi na mũguĩ na banga na kahiũ, ndũgagacomore, kohe wega, akarutĩrwo thibitarĩ. Ona thibitarĩ ndegũthiĩ agucĩtio, ekwamba hũrwo mbica nĩguo marore ĩingĩrĩte atĩa na damage ĩrĩa ĩkocete thĩiniĩ. Ĩyo no first aid box ĩngĩ. Ĩ, ĩno no first aid box Na tondũ ĩngĩ. Ĩno nĩ special torch, multipurpose. Ĩna features tũngĩoya ihinda inene hanini, tũtikũrora icio very fast. No ĩno rĩ, Wambũi rĩ, tarĩu ũgĩ travel kana wĩ mũciĩ rĩ, tarĩu ĩno no ũteithie, nĩ ĩra menũka menũka. No ĩmũrĩke mwĩroreri. Ĩhĩ, ndikwenda kũmũrora. Nĩ ũru. Kũmũmũrĩka. Kũmũrĩka mũndũ. No ĩno no control traffic nayo nĩ ũndũ wa security, no ũmĩmũrĩke. Na ĩno rĩ, ĩna security features, ũndũ ũngĩmĩ ũngĩthimĩrĩria mũndũ ĩno sharp maitho rĩ, no ndekuona wega. Rĩu mũndũ rĩngĩ kwenda gũkorwo akĩmũmũrĩke ũguo rĩ, ekwamba one marundurundu na no ũhote kũra. Na he handũ ũngĩhihinya wakie nayo mwaki. Ĩno na ĩno, ici tũciĩtaga floating devices. Floating devices. Reke ndinyite ĩno nĩgetha mwĩro nĩ nditũ. Ah, ti nditũ ũguo. Personal floating device. Korwo wĩna swimming kana andũ nĩ mathiaga gwĩtubĩra ndemu hau, nĩ wega hĩndĩ ciothe, maĩ matirĩ njamba. Ta rĩu Wambũi rĩ, niĩ nĩ njĩkaga water rescue, nĩ ndĩ trained kũ rescue andũ maĩ-inĩ kũrĩa kwĩna mafuriko, nĩ tũthiaga kũruta andũ maĩ-inĩ. No maĩ matirĩ njamba, ona niĩ ndiagĩrĩirwo gũthiĩ maĩ-inĩ ndĩ nyika. Ona swimming pool ndĩ rescue, ndiagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩtubĩra ndĩ nyika, tondũ maĩ anything no ĩkĩke na ũkore nĩ magũcinda hinya. Koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe mũgĩthiĩ gwĩtubĩra, kũrĩa arĩa mathiĩ me Mombatha beach-inĩ, ndemu-inĩ, tũtũmĩre personal floating device. Na he kĩndũ ndĩrenda Wambũi kũrora, nĩwona haha ũguo, ũkatigĩrĩra nĩ approved, ĩna standard ĩra EN number, EN standard number. Ĩno nayo nĩ life buoy. Ĩno nayo bado, ta rĩu ũkĩ rescue mũndũ rĩ, ũngĩmĩoha na mũkwa rĩ, nĩ ũgũikĩria mũndũ arĩ o kũu swimming pool-inĩ kana arĩ o kũu damu, anyita rĩ, aga float, then mũkamũgucia. Rĩu haha rĩ, hena fire extinguisher. Now fire extinguisher ĩno rĩ, ĩno twĩtaga 1 kg dry powder kana ABC. Ĩno no ĩhorie mwaki mĩthemba yothe na Ĩno nĩ tayo ya Jeff Koinange witũ. Ya Jeff Koinange atũmagĩra carbon dioxide. Ĩyo ĩko best ya kũhoria mwaki wa thitima na makompiuta, ma TV ũguo, indo mĩthemba ĩyo ũguo, no no ĩhorie mwaki nginya mĩthemba ĩyo ĩno ĩngĩ. Rĩu ĩno nĩyo the best multipurpose. No gaka nĩ kanini, gũkorwo na karĩa kanini tuonaga andũ menako ngari-inĩ ka 500 ml. Gaka nĩ 1 kg, na kwĩna 2, 4, 6 na ĩrĩa nene biũ rĩ nĩ 9 kg. Rĩu ĩno rĩ, nĩyo wagĩrĩirwo gũkorwo nayo ngari-inĩ, ti karĩa kanini biũ, tondũ Wambũi mwaki ũngĩakana handũ rĩ, thutha wa sekondi 30 ũkoragwo ũkĩ double up. Koguo ũra need extinguisher njega, na ĩno nĩyo njega. Na ĩkoragwo hĩndĩ ciothe ũkarora gauge ĩ haha, ĩmũrĩkĩte haha wega, hau green ĩ gatagatĩ, nĩ approved. Kambuni ĩrĩa ĩ hau nĩ approved na county government, na extinguisher ĩyo ĩ up to date. Na nĩ kũrĩ, Wambũi, fire nĩ ũkwenda kũigua ũrĩa That's okay. kahana. Yes, na nĩ ndona date ĩno ĩka expire mwaka ũkĩte. 2026. Nĩ kũrĩ fire blanket. Fire blanket, mwaki ũngĩrũga ũingĩre ũkĩruga ũrũ, maybe microwave nĩ ĩrahĩa kana cooker ĩrĩa nĩ ĩrahĩa kana mwaki o wothe wa kũu riko rĩ, ĩno nĩyo wagĩrĩirwo na ihenya mũno. Ona gas cylinder nĩ yanjia rĩngĩ kũruta gwakana hau ũguo, ũgacomora kĩ blanket kĩu ũguo, ũgakunĩka mwaki ũcio na ũkahora. Ĩthondeketwo na fiberglass, ndĩhĩaga. Na fire blanket nĩ wega hĩndĩ ciothe ũgatigĩrĩra nĩ approved, ĩna CE number, EN number. Ĩyo nĩyo the best. Nä njå andå aitå no mauge nä wä ra tå ramathå kä ria, but niä nä advisaga andå må no kå gå ra gas cooker betũrũ-inĩ na handå raneo rĩthi. No rĩu andũ arĩa mendagia nduka-inĩ mekwĩra, "We wambo tiga tiga, we wahũna humbĩra." Ti kũhũna humbĩra nda, barocoro na inyuĩ mũkĩruta wĩra wa kwendia gas, please makorwo na safety measures, tondũ mĩtũngi ĩmwe ũkoraga nĩ ya expire na no ĩrendia gasi, so nĩ wega gũkĩrora quality nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa safety yaku na family Andũ yaku. maugaga nĩ raithi, no ilihali station-inĩ ũkuongerera magana matigana hathara ĩrĩa ũngĩthiĩ. Mũtino ũngĩũka rĩ, no ũbange. Ũkana kau nĩgetha tũthiĩ Citizen Duka, nguonie indo iria tũkũgũra, tũcoke rĩu kwanyu. Ndũrainũka ũguo, tũroya we go, twende mpaka nyumbani. Rĩu first aid. Nĩguo. First aid kit nĩ tuona mĩthemba tofauti, nĩ kũrĩ kanini, nĩ kũrĩ nene, nĩ kũrĩ ya kĩrĩa ya makambuni. Koguo nĩ wega ũtue itua ũkorwo na first aid kit gwaku. Na he maũndũ ngwenda kwa advice mwĩroreri, resolution, tondũ nĩ njũĩ thaa ici ũrarora 2025 yahana atĩa, ũrabanga ũhoro wa rĩu 2026. 2026 banga maũndũ maya matatũ harĩ mangĩ maingĩ ũbangĩte, hamwe nĩ kũingĩra mbia mũhuko na gũthiĩ Singapore. Rĩu ĩ o make sure wĩna first aid kit, wĩna fire extinguisher, na ũthome first aid, ũthiĩ kĩrathi ũthomithio first aid, ndũ mũtino ũgoka rĩ, na rĩngĩ ti gwaku mũciĩ, nĩ kwa jirani, nĩ kanitha-inĩ, nĩ wĩ barabara, ũkore mũndũ nĩ agurara. Nĩ wega kũmenya what you are supposed to do gũ save mũtũrĩre wa mũndũ ũcio. Ĩĩ. No rĩu nĩ ũrandigĩra kĩheo gĩa Christmas, ũrandigĩra jump starters, ndirakuohera. Thank you. Ĩ, tũtikũriganĩrwo. Rĩu ĩ, ũrathiĩ atĩa Christmas na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ Christmas, ta mũririkane twĩna taxi citũ? Ka Christmas ũgĩthiĩ na ithuĩ tũgĩthiĩ nginya kũbanga kũrũga mwaka tarĩki 31, tarĩki 1, tũgĩtũma mĩrigo, we go, we go. Nĩyo the best means ya gũthiĩ gĩcagi Na gũcoka. Na gũcoka. Na kuma harĩa ũrathiĩ. Na gũthiĩ out na tũgĩthiĩ holiday, we go ĩna matereba mega mũno na service njega Good. mũno. Ona no ikũgũrĩre shopping, ĩkũrehere. Coke ririkane shopping kũrĩa tũreka, tũreranire tũgũrĩre andũ acio makombithagia aciari itũ hau nja shopping, kũu kwanyu shopping center, magũrĩre o, tondũ oro indo iria ciumire Nairobi nocio ciĩku. Tũcoke ningĩ, akorwo ti ũguo, ũtũmane Citizen Duka. Rĩu Citizen Duka oro nao ĩke atĩa, ũmarore na ũrore. Niĩ nĩ ndetagĩra nona nduka icio loko, andũ matikaignoage ũcio nĩ ũngĩgũkombithia kĩndũ ũtarĩ. Ũcoke ningĩ Citizen Duka twĩnayo, koguo maũndũ macio mothe magĩtukana rĩ, rĩu ithuĩ tũkwendithĩria a very merry Christmas. Ũgathiĩ kũkesha? Niĩ kesha gwitũ kũrĩa Deliverance Church, bishop witũ, Bishop Makariũki, nĩ atũbangĩire crossover njega mũno. Rĩu ngakorwo kanitha-inĩ gwitũ. Good. Aya, rĩu gwitũ gũkũ twĩna kesha. Oh, okay. Twĩna kesha ya Citizen, ya Ramogi TV, Inoro TV, Inoro FM na station ciothe. Tũgakorwo na kesha. Koguo tũgakorwo kũ. Good. Na arĩa twĩ gĩcagi-inĩ rĩ, twĩ Inoro-inĩ. Ĩĩ, ona rĩu hau. Good. Naguo na nĩ ngacoka twarĩkia gũkũ Kasarani twĩna kesha na bishop witũ, Bishop Harrison Ng'ang'a. Twĩna kesha Kasarani kũ. Nĩguo. Kasarani Stadium. Tũgathiũrũrũka ũguo ciothe. Nĩ waririkana ũrĩa gĩcagi mũthiaga kwene mũkarĩa chapo, ha mũkarĩa kĩ? Hey, mwĩroreri, nĩ ngũkuohera chapo, ndaririkana. Kawe. Ndaririkana, ndarikana nĩ ũkire na karatathi kana nĩ twethe karatathi ka mũtu wa ngano. Tũtingiaga foil cake, tũgĩre ka mũtu wa ngano rĩ. Ca. Ĩĩ, ca. Ĩĩ. Ka foil Tuohe paper. na gafoil wega, tuohe wega. Rĩu rĩ, buffet itũ nĩ ũramĩona. Ĩĩ, harĩa Ũrenda mbũri, ũrenda kĩ? Tũmaĩ tũtheru, twambe tũthondeke rĩrĩ, twĩke preparation. Ĩĩ, for the- Mwĩroreri, tunakupenda. Merry Christmas. Thaa ici nĩ thaa cia thigũkũ, na ũmenyerere aciari na please ma ona tũkĩririkanaga, nĩ njũĩ makanitha maingĩ mena Thanksgiving, ũririkane mũtungatĩri waku, no ndũkariganwo nĩ mũciari waku. Akorwo ndũrĩ mũciari, mũndũ ũcio akũrorire agĩgũthomithia, mũririkane. Ũcoke ũririkane ndĩrakũrie kũrĩ andũ mangĩbatara ndawa, magũrĩre akorwo no ũhote. Na koguo ũgĩe na Christmas njega na mwaka mwerũ mwega kuma gũkũ kwa Royal Media Services, na kuma kũrĩ ngari citũ ririkane cia Wigo, na kuma kũrĩ Citizen Duka, mũciĩ wa View Sasa, mũciĩ wa Citizen Digital, gũkũ mũciĩ ũyũ no tana ona maũndũ mo. Nĩguo. All in one basket. Merry Christmas, tunakupenda. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na nĩtũkĩraĩ naguo ũgacokeria Ngai ngatho, na ndũkaũthũkie atĩ tondũ nĩ Christmas. Apana, bau atwĩrire better late than sorry. See you. Tũinũke mbũgua, aca ti tũinũke, tũthiĩ gakuohere chapo. Na tuingire wigo tuinuke. Yes. Tũrahũthĩra wigo. Twende kazi. Thank you, thank you. Twende kazi.